hĩndĩ ĩrĩa makwĩrire ũyũ atĩrĩ, thiĩi mũgatuĩrie ũhoro harĩ andũ arĩa mena ũhoro wa ũragũra, ona harĩ ago arĩa maragia na mũgambo mĩceke, ĩrĩa mena roho ũragũraga, ona harĩ ago arĩa mataragia na mĩgambo mĩceke, moraganaga Ngai wao-rĩ, anga nĩwe kũragũria andũ arĩa makuire nĩ ũndũ wa arĩa me muoyo. Ngai tũhoe. Thengiũ Ngai mwega na mũtugi-inĩ, tũracokeria ngatho rũcinĩ rwega, makĩria nĩ tondũ nĩ ũrehanĩte na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩrĩa gũkĩire Ngai, na twarutaga mawĩra marĩa ũtũheaga ma rũcinĩ kwĩharĩria nĩgetha tũke nyũmba yaku theru. Nĩ tũkire nĩgetha ũtũrathime, na nĩ tũrenda kwehera mehia mothe ma mĩthemba yothe marĩa tũngĩkorwo twĩhĩtie ihinda rĩu twĩrĩga gũkũ Ngai. Nĩ tondũ mũndũ nĩ mũciaro wa Adamu, na nĩ ehagia akĩendaga na atekwenda Ngai. Tuohere mehia mothe na nĩgetha tũgĩcoka kũigua kiugo gĩaku kĩone handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, na warĩa me njĩra-inĩ ũtuĩke wa kũmahiũhiũhia, na nĩgetha ũgĩtũrathima ũtũrathimanĩrie hamwe nao. Twagĩkũhoya maũndũ mothe megwĩkwo thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ, kiugo gĩgũthomwo, nyĩmbo ikũinwo, ona ũhoro kũheanwo wothe ũtuĩke wa kũgocithia rĩtwa rĩaku. Gĩũke ũikaranie hamwe na ithuĩ kwambĩrĩria na kũrĩkia, na nĩ igũrũ ya mũguo Jesũ Kristo Mwathani tũtwahoya. Amen. Igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rĩciũ tũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Praise and worship team. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Praise and worship. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Papa,
Yes,
What's
hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu. Wega, o mũndũ etware mbere ya Ngai ndagĩka ĩmwe. Mwathani, kũrĩ Mwathani ũtirĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kwaga kwĩra Ngai, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhoya ndagĩka ĩmwe. Baba, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, hamwe na macio werwo nĩ ndungata ciaku Mwathani, no tũrenda gũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwega Baba, nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo wa mũthingu. Jesu mwega, ona gũtũmenyerera na ũmenyereri waku wa mwanya Mwathani, kuma rĩrĩa twĩrĩga gĩikaro gĩkĩ Ngai. Nĩ ũhoro woete guoko waku Mwathani, na nĩkĩo twĩna kĩheo kĩa muoyo, ũgima wa meciria, ona ũgima wa mwĩrĩ Mwathani. Tondũ ũcio ti ũndũ tũroya o ũguo a mũthingu, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ Mwathani. Jesu mwega, Baba mwega, tũrĩ ũtũraga muoyo Ngai, nĩ twatumũra tũnua twitũ twauga atĩ ciĩranĩro ciaku Mwathani nĩ cia ma na ameni Ngai. Nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũroka gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa Kambũi Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũkũhiũha ndungata ciaku iria ciĩrirĩirie ũhoro wa kũgayana kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, iria cibara Ngai mekĩre hinya, na nĩgetha Baba mwega ona ithuĩ tũkĩrathimwo Ngai, onao makorwo makinya Mwathani. Jesu mwega, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku matha ma hinya ma ũtugi Ngai, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo na o ũmwe witũ Mwathani, ũgakorwo na families iria cigũthathaiyagia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, na no tũkuonete ũgĩtwĩka wega Mwathani. Amũkĩra ngumo ona ũgoci rũcinĩ rwega. Nĩ tũraririkana mahinda maya ũrĩa kũhiana na ũrĩa gũtariĩ Ngai, atĩ andũ aku kwĩna mathĩna matiganĩte, nĩ tondũ kwĩna ndwari itiganĩte Mwathani, no ũratwĩra atĩrĩrĩ Baba, atĩ twakwĩhoka na tũkwĩre hatirĩ na nganja nĩ ũgũka na nĩ ũgũtũhonia. Tũrakĩhoya nĩ ũndũ wa arĩa me mathibitarĩ makomete kũu Mwathani, ũmahiũhere nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai. Ona arĩa me mũciĩ Ngai mwega, arĩa maremereirwo na akũrũ aitũ othe Mwathani, o mũthingu nĩ ũmoĩ o mũndũ na rita rĩake. Tũgagĩgũthaitha twĩnyihĩtie mũno Baba, na nĩgetha ũmakinyĩrie wega waku Ngai. Awa mũthingu mahinda maya Baba, no tũramenya ũrĩa gũikaire igũrũ rĩa ciana iria wĩciarĩire Ngai, ũgatũrathima na ciana na ituĩkĩte cia kũnyarirwo Mwathani. Mahinda maya mahingĩte na me mũciĩ Ngai, tũrenda ũtwĩkĩre hinya ta aciari, ona cio ciana irũgame wega ta kwenda gwaku Mwathani, na nĩgetha maũndũ me magigi marĩa tũiguĩte magĩthiĩ na mbere mataraiguĩkĩka na maroneka me moru Mwathani igũrũ rĩgiĩ ciana citũ ona aya nene Mwathani, tũgakũhoya ũmakinyithie mũico. Ithuĩ tũtingĩhota Mwathani tũtarĩ nawe, na nĩkĩo tũragwĩta igũrũ rĩa ciana icio Ngai. Ona arĩa marathi na mbere na gũthoma tondũ gũkĩrĩ thukuru itahingĩtwo Mwathani mwega, nĩ tũrakũhoya nĩ ũndũ wa university citũ Ngai, tũgakũhoya nĩ ũndũ wa colleges Mwathani, kũrĩa kwĩna waganu wa internet na njĩra nene mũno Mwathani. Tũgakũhoya atĩ makĩngungwo na magĩka atĩa, makĩhingũra kĩrĩa marahingũra, ũnyitage ngoro ciao mĩgwate Mwathani, na nĩgetha makona maũndũ marĩa mangĩmateithia mĩtũrĩre-inĩ yao Mwathani. Nĩ tũrahoya nĩ ũndũ wao gũtegwo na kũnyarirwo nĩ drugs, tukahoya ni ũndũ wa njohi ĩtarĩ na kĩene especially thĩinĩ wa Central Province. Dear Jehovah, nĩ tũramenya atĩ tigokorirwo ũrĩ mwena witũ Mwathani tũngĩrĩ gũtuĩka andũ a kũhoteka. Nĩwe tũrahoya na tũkanengera yuthi aitũ othe Mwathani. Mahinda maya Ngai nĩ tũramenya ũrĩa gũtariĩ igũrũ rĩgiĩ bũrũri witũ Mwathani. Nĩ gũkoretwo na njũkanĩrĩro, no gũkoretwo na hũĩ, no ta ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩwe wonire nĩ wega tũtũre Kenya
no gĩtũhe no gĩtũma aciari aitũ matũciare kuo Mwathani. Tũrakĩhoya bũrũri witũ ũtuĩke wa kwagĩrĩra, bũrũri witũ ũtuĩke wa maũndũ ma kĩhoto, nĩ tondũ justice nĩ yagaga mũno Mwathani, no tondũ ithuĩ tũtirĩ na mwene we nĩwe twĩ nawe Ngai. Tũrarĩrĩra cianda-inĩ ciaku Mwathani, tũgĩkwĩraga ũtũiguĩre tha. Nĩ tũhĩtĩtie na Jesu mwega tũngiuga tũtirĩehia ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Nĩkĩo tũrahoya na nĩgetha ũtũhonerie bũrũri Mwathani, ũtũhonerie matũũra Ngai, ona Jesu mwega, na nĩgetha makanitha riri ũrĩa wakoragwo kuo tuĩke wa gũcoka Ngai. Gĩtũteithĩrie president witũ Mwathani, deputy wake, ona arĩa othe cabinet ministers nginya gũkũ macindani Mwathani, na nĩgetha magwĩtigĩre, na nĩgetha we makaigua ũhoro wa roho waku Ngai. Mũndũ athiũrũrũkĩrio nĩ thakame yaku Mwathani, nĩ arĩgĩaga na magigi igũrũ hia ona gwĩka maũndũ matagĩrĩire Mwathani. Mahinda maya Ngai nĩ tũrahoya nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, especially our Presbyterian offices, dear Jehovah, kuma kũrĩa General Assembly Mwathani, ũgakorwo ũtũgitĩrĩte na ũtwĩkĩte wega, na makĩria wĩtĩkio witũ ũgathiĩ na mbere kũmenywo nĩ andũ othe Mwathani. Nĩ tũrakĩhoya nĩ ũndũ wa wabici ĩyo tũtongoragia Ngai, tũkahoya nĩ ũndũ wa atungatĩri aitũ othe Ngai, elders othe ona members, dear Jehovah. Mahinda maya tũgakũnengera ikundi cia kanitha iria ikoretwo na challenges nyingĩ ma nĩ tondũ wa COVID-19 Mwathani. Na Jesu mwega ithuĩ tetĩkia ona delta wererwo Baba, tũretĩkania atĩ nĩ ũgũtwĩka wega na nĩ ũgũtũgitĩra. Reke tũgĩe na ũhoro wa gwathĩka Baba, na twarĩkia gwathĩka Jesu mwega nĩ ũkũ-intervene na tũtuĩke andũ a kũhonoka kuma kwĩ mĩrimũ ĩyo mĩũru, na nĩ tũgũteithĩka Mwathani. Rũciinĩ rwega Baba mwega, Jesu mwega nĩ tũkire na nĩgetha tũihũrĩrwo kĩrĩa kĩ mbere itũ Ngai, tũgakĩkũnengera mwene kiugo Mwathani, reke auge o ũrĩa ũngĩenda na nĩgetha tũtuĩke andũ a gũteithĩka, na nĩgetha ũrĩa tũingĩrire mũrango ũrĩa Baba tũtikae kuma o ũguo Baba. Nĩkĩo tũrakũhoya twĩnyihĩtie mũno na nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo nĩ ciugo ciaku, nĩ tondũ ũratwĩra o mũthenya ũrĩthiaga ũgĩtwerũhagĩria hinya igũrũ rĩa gũkwĩhoka na gũkwenda, na gĩkeno gĩaku kĩrĩa ũtũheaga tũtuĩke a kwamũkĩra. Ngĩikaranie na ithuĩ Ngai, mawĩra ma kũrutwo mothe Baba, reke marutwo igũrũ rĩa hinya waku Mwathani. Ũtuĩkĩte gĩkeno gitũ, ũkoretwo ũrĩ kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, na noho tũrahocia mwĩhoko witũ Mwathani, nĩ tondũ ũratwĩra arĩa wĩtongoreirie gũtirĩ hĩndĩ mahotagwo. Ũguo nĩguo tũĩ Mwathani, na nĩ tũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtũrathima. Ikarania na ithuĩ no twĩke wega, na no igũrũ rĩa Jesu Kristo ũrĩa arĩ we Mwathani ona mũhonokia witũ ndahoya. Mũhoi nĩ Jane Wanjirũ wa Gĩthara, na makĩria ma ũguo Kristo wa Ngai nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Amen. Kũrĩ twana tũingĩ twa mabũrũri maingĩ, tũtarĩ twamenya atĩ twendetwo ũguo. Nĩ tũhoyage Mwathani, tũigue mũgambo, rekei twana. Mũrĩega ciana? Ona aciari? Ndĩ mwega na nĩ honokete. Nũgũ tũtongoria wĩtĩkio. Njoki. Aciari rekei tũrũgame nĩguo tumbũre ũrĩa mũndũ etĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ,
na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrake wa mũmwe mwathani witũ ũrĩa wacirĩtagwo Mariamu wagĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarĩria Ponto akĩamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa ĩtatũ akĩriũka kuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Mwene-Hinya Wothe nĩakoima kũu gũgacithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩnjĩtĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũthoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru naguo kwĩrĩhwo kwa mehia naguo muoyo wa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Nĩ wega njoki, rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi mũthingu na mũigua tha wa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, rũciinĩ rwega twĩ nyara-inĩ ciaku twĩgũtĩĩa o rĩngĩ twĩkũinamĩrĩra twĩgũkumia twĩgũthaitha twĩkũnenehia twĩkwĩra ũrĩ Ngai witũ na ithuĩ tũtina Ngai ũngĩ tiga we. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwenda ũguo tũtariĩ ona tũrĩ ehia gĩtũmba tũrĩ mũhiano waku Ngai na ũkĩmba indo ciothe irĩ kuo Mwathani. Tũkenete tondũ nĩ warutire mũrũ waku mũtĩ igũrũ na ĩtũrĩra mathirĩ mothe na nĩkĩo tũrahera mehia tũkaumbũra nĩ twĩhĩtie tũgakwĩhĩria we wĩ igũrũ mũno we mũtheru mũno. Ĩtĩkĩra gũtũtheria ithuothe Mwathani nĩguo tũthere ta ira Mwathani na tũtuĩke ciana ciaku twĩtĩkĩrĩke nĩ we ona gwĩtĩkĩrĩka nĩ ciana ciaku Ngai. Mbere yaku Mwathani tũneanĩte ciana citũ Ngai iria tũhete arĩ iheo Mwathani cia gũtũkenagia tũgakena tondũ watũria ũthamaki wa igũrũ nĩ witũ na ciana ici Ngai. Tũkenete tondũ nĩ mendete nĩ maheire kamweke ga gũka nyũmba yaku nyũmba ya ihoero atĩ kaba mũthenya ũmwe nyũmba yaku Mwathani gũkĩra mĩaka 1000 na kũu nja ya itũũra. Gĩtĩkĩre kũrathima ciana ici Mwathani, ĩtĩkĩra kũmeka wega kũmatuga kũmatungata ona kũmeka wega. Tũgakena tondũ nĩ mamenyereire hĩndĩ mararĩ thukuru na nĩ marahingire mambe mahurũke kiumia kĩmwe Ngai. Ĩtĩkĩra kũmagitĩra kũmamenyerera ũmatuge na ũtugi waku wa magegania mairigĩre tondũ wairigĩire Jerusalem na irĩma nyingĩ kũmathũ Mwathani thiĩrĩ waku na mũthĩgi no cio igũtũma ciana ici itikae kũmaka Ngai mwega mateithie no maiguĩre tha Mwathani. Tũkaneana mabataro mao marĩa mothe marabatarania Mwathani makũmaikũria kũu mũciĩ Mwathani gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba gwa gũikara thayũ na security ya ciana ici Ngai. Twakũhoya tondũ Mwathani gũtirĩ ũndũ ũkũremaga gũtwĩra tũhoe tũmathe tũringaringe mũrango nakĩo twĩ nyarĩrĩ ciaku Mwathani. Tũkĩneana mabataro ma ciana ici twĩta tũrehe mĩrigo yothe mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ na nĩ ũgũtũhurũkia na nĩ ũgũtũrathima. Tũkaneana ona aciari Mwathani mahinda mamwe gũikarania na ciana Ngai. Ĩtĩkĩra twahoya thayũ waku na wega waku Ngai. Twahoya wathĩki kuma kwĩ ciana ici Ngai. Twahoya wendo waku Ngai ona ũũgĩ ũrĩa wama Mwathani ũraumana na kũrĩ we. Ũteithie ciana ici Mwathani meke wega tondũ we nowe Ngai witũ. Tũkenete ma nĩ ũndũ wa maiko maku irathimo ciaku hinya waku Ngai. Tũgwetereire tu tondũ arĩa othe magwetagĩrĩra matinogaga ũthiũ ũkĩmerũhagĩria hinya ona wĩtĩkio. Tũgakena na tũgacanjamũka rũciinĩ rwega tondũ gũtũhe gĩkeno gĩa gũkũ thĩ ona kĩa igũrũ. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twaona twacokia ngatho. Amen. Mũtanaina nũ ũtarĩ na mask? Nani hana mask? Mliacha kwa nini? Mask. No, gũtũinithia. The gent. Come here.